Good morning, family no ya Kitijiji official muriega. Ngai amurathime ni guikarania hamwe na ithuĩ hindi ĩrĩa twekĩra indo citũ kana twekĩra video citũ mutitiĩragira o ũguo muroraga muga comment muga share ni tukenetio ni inyuĩ muno na muririkane ndamwĩrire ati victory ya Kitijiji official ni victory itu ithuothe family ĩno na ni mwĩkĩte wega ona inyuĩ kũrĩa mutindaga mutige surprise wo pio ni Ngai na inyuĩ mukainuka mugite ni kuri Ngai wikaga maundu mega na nindamunyita ũgeni video-inĩ ĩno muthenya wa ũmũthĩ nigetha tutwarane kuma ihinda rĩrĩ twambĩrĩria o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria na ngũririkania atĩ tũrũgamĩrĩirwo muthenya wa ũmũthĩ nĩ mũkawa wĩtagwo Idyllic Hotel wĩ harĩa Kamiti Road wauma Roysambu waingĩra ũguo wakinya gate-inĩ ya Jacaranda Gardens right opposite niho ũgũkora mũkawa ũyũ wa Idyllic Hotel ũngĩkorwo wĩna team building wĩna group ũngĩenda kũrehe wĩna mathako ma kanitha mũngĩenda gũka no mwĩtĩkĩre gũka thĩinĩ wa mũkawa ũyũ mena kĩharo kĩega mũno na irio ciao nĩ irio thaka mũno irio ciao nĩ njaragia mũno ũhoro wacio tondũ nĩ ndĩangĩte irio we no nĩ harĩ andũ ũngĩrũma irio igue hau nĩ handũ hathaka na ngagĩkena tondũ nĩ andũ ega na andũ a kĩrathimo ũngĩenda gũka hihi urehe family yaku swimming pool hĩndĩ ya weekend ta kariũa kwĩna kariũa no marehe gũkũ na nĩgetha ũgĩe na ihinda rĩega mũno na mena nginya nyũmba cia gendi we nyũmba cia gendi we mena cio ũngĩenda gũka we nĩ ndakwĩrĩra but information ĩyo ũrĩa ũgwĩka nayo it is up to you we nĩ ũngĩthura ũrĩa ũgwĩka na information ya nyũmba cia gendi no nĩ kũndũ kwega kũndũ gũthaka mena conference halls na nĩ kũndũ kwega na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ ũgũka kũmũcerera na nĩgetha mũkĩaranĩrie namba ciao cia thimũ i hau nĩgetha mũkĩbange ona kĩharo kĩa ũhiki ũngĩenda mena ground thaka mũno ũngĩenda handũ ha ũhiki mena ground thaka mũno na koguo no ũmacerere no mahũrĩre namba cia thimũ icio i hau thĩ ngakũnyita ũgeni muthenya wa ũmũthĩ tũthiĩ na mbere na kwĩrorera video ĩno na we ta subscribe tetĩkĩra gũ-subscribe na kũ-like na gũ-share nĩgetha tũthiĩ ũguo tũthiĩte ũkĩnyerie mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha tũthiĩ ũguo tũthiĩte o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgĩkinya o kũrĩa Ngai akĩendaga tũgĩthiĩ na muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka o rĩngĩ na ndungata ya Ngai twendete mũno na nĩ mũrakoretwo mũkĩnegenia mũno mũkĩnjũria thire kũ ngamũcokeria ngamwĩra arĩ okuo na rĩu tondũ nĩ aragĩtĩkĩrire gũgĩũka na ndararegete nĩ mĩhang'o ĩrarĩ mĩingĩ tondũ nake no arakĩruta wĩra ũrĩa akĩathĩtwo akĩrute nĩkĩo kĩratũma mũmwage na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũ appreciate na ciũria cianyu iria mũrĩtie na mũka appreciate nĩ kũmũcokia haha na nĩkĩo twacoka muthenya ũmũthĩ na bwana Rusho thengio mũno kũhana atĩa Rusho ndirĩ na ũru nĩ ũkũngeithia geithĩka mũndũ agĩ nĩ kuga nĩ wageithia andũ atĩ imwe mũrĩega enda makũhenie rĩu njagĩ nĩ kuga atĩa kana me thayũ mwĩ thayũ kani ndĩ mũgeithia ũguo niĩ ndĩ thayũ na ndoka no he ciugo ciakorwo cia gwĩtwo ũhoro wĩgiĩ nyũmba cia gendi nyũmba cia gendi nĩ irĩkũ nyũmba cia gendi rĩu abundithia njũkũria atĩrĩrĩ nyũmba icio cia gendi nĩ nyũmba ũngĩũka ũcere ũkome mũkome rĩu rĩ gũkũringana na rĩrĩ atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ Ngai ti ũrĩa andũ meciragia no ũkome na mũraranie na sister yaku aca nĩkĩ no tũkomanie tondũ ona tene andũ magĩkomaga ũguo na gũgagĩkĩa na rĩrĩ na nĩkĩ gĩtũmaga yani andũ matingĩrania brother na sister kĩrĩa mũndũ atĩ gũkorwo atĩ mwĩ handũ mũgũthiĩte mũtingĩrarania ona rĩu mũkandoka ũguo nĩ ũkũigua ũngĩakĩgũthagũtha ũtukũ mũgũthiĩte Ngai nĩ anjarĩria tuge mũgũthiĩte ta mũno rĩu gũtinda ũkĩingĩria Ngai hau nĩ maheni nĩwe waria andũ nĩ matige nĩ mwĩrĩ waria ni mũndũ ũcio nĩwe waria atĩ hau hatirĩ Ngai andũ nĩ maragia ciugo itarĩ na mũigĩrĩra no kĩrĩ mũndũ ũrũgano rũkĩheanwo niĩ bishop witũ twathire nake Mũrang'a kũhunjia tũkĩoya nyũmba ya gendi ndaigua ũtukũ ngĩigua gũthagũtha we wahingũrire nĩkĩ kĩnjĩra ta hingũra hanini tũhoe akĩhingũra Ngai nĩ anjarĩria ngwaũre nguo niĩ ndanjarĩirie
na nini ndiraura no nĩngũkũruta niĩ nderwo ona warega ngũrute rĩmwe ona andũ kwĩ maheni mangĩ wonaga na most of the men nĩ magwĩrĩire kamũtego kau ga kũhenania na rĩtwa rĩa Ngai arauga atumia no makagwĩra kamũtego ga kũhenio atumia ona matikoragwo makĩkagwĩra matekũmenya makagwĩra ga kũhenio nĩ mamenyaga aingĩ na arũme arĩa me haha tigai gũthiĩ mũkĩhenanagia na rĩtwa rĩa Ngai ũngorwo nĩ mũndũ ũrenda mwĩre nĩwe ndĩrenda na ndĩrenda ũhe arabu athikĩrĩria haha hena ũndũ ũngĩ rĩu ndionire ndiĩ kana nĩ mũthako kana nĩkĩ atumia marathambio atĩ crossover ya mwaka nĩgetha mũingĩre mwaka ũngĩ ũgathambio mwĩrĩ kanitha wothe ĩni tinyarĩrĩ ndeto iria igũkũ nona ndeto iria ina gũkũ nja nĩ ndeto nginya ũngĩigua no ndeto iria ci thĩinĩ witũ ndio wagora gũkũ nja rĩu rĩ niĩ rĩu tathi ũguo njigana nona ũguo hana kĩmwĩrĩ gĩkĩ gĩothe thiĩ rĩu ndute nguo thambio tĩ nĩ mwaka tũraruga no ũthire kawoci atĩ wĩ mũnene niĩ rĩu noka kawoci tondũ tĩ mũnene ũthire kawoci wethe atĩrĩrĩ tiga wĩthambirie ta imagine ũgĩthambio ona wagĩrĩirwo nĩ gũthambio wĩ mũrwaru ĩyo ngoro ũkĩrĩ mũrwaru no rĩu rĩ kũ brainwashwo kũu ningĩ ona ithuĩ ona tondũ tũmburĩmaga andũ a Ngai tũkauga nĩ mũndũ nĩekire ĩno nĩ Bible kana nĩ ndũ ĩĩ nĩ kĩrĩkanĩro na kwanja he mũthuri wĩ kũrĩa Kengwĩre ũrĩa nyonete wega mwana witũ nyonete wega Kengwĩre mũthuri wĩkũ he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Joyfrey Kĩmani kũrĩa US na nĩ arangũrĩire ibuku kĩrĩkanĩro kĩciarĩ kĩha rĩu nĩ mbia aratũmire ndũkĩrehe ngakũgĩrĩre nĩ ngũkũnengera nĩ arandũmĩire mbia by the way tigio tũngĩoka na ndũngĩnjĩrire ngĩoka ona serious note githĩ ndũiguire ngiuga atĩ ngũrĩrwo kĩrĩkanĩro we nĩ gĩoka rĩu gũtirĩ ũkarorera kĩndũ tũrenda kĩmwe nĩ gĩoka nĩ gĩoka rĩu nĩ ngũreherwo nĩ kũndehera tondũ nĩ arangũrĩire kĩrĩkanĩro and I really appreciate bwana Joyfrey tondũ nĩ mũrata witũ na nĩ atwĩroragĩra mũno nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũngũrĩra kĩrĩkanĩro nĩ ngatho kwĩ mũtũmbi nĩ ũndũ nĩ ũretĩkirie kũgũrĩra kĩti kĩrĩkanĩro ngatho ithiĩ kwĩ mũtũmbi akũrathime okay sawa nĩ tugaga ũrĩa rĩu niĩ twakinya haha rĩu twĩna ruco niĩ ndimenyaga kuga atĩa gĩaku ta rora kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku nĩ wanga ngwĩciria gũthoma gĩaku nĩ ũkũnyita ta thome ĩno 17 As Jesus started on his way, a man ran up to him and fell on his knees before him. Good teacher, he asked, what must I do to inherit eternal life? 18. Why do you call me good? Jesus answered, no one is good except God alone. Aya. Gũtirĩ mũndũ mwega? Nĩ mwega. Nĩ mwega. Nĩ kwega. Nĩ kwega. No. Tondũ ũrio nĩ wĩ mwega. Mũndũ mwega. Auga wa. Gũtirĩ mwega tiga ũmwe. Ũrĩa wĩ igũrũ. Ndũthome ya Gĩkũyũ. Yahota gĩthũngũ. Gĩthũngũ gĩahota gũkũrehe igũrũ. Kĩrĩa kĩerũ gĩtiarĩ gĩaku. Karatheka. Wale la kĩerũ nginya kĩaumaga wanga ũguo. Waumbũria karatathi gagathiĩ. To nginya ũrume na nino ngũrĩrwo. To nginya ũruma nĩ. Niĩ ndĩragũrĩirwo kĩerũ na 17. Nĩ gĩakwa ũmenye. 17. 10 Mariko 10:17. Hĩndĩ ĩngĩ ndĩroka nakĩo haha. Wethe nĩ wega gũthoma handũ wa gũthoma thimũ-inĩ nĩ wega mũno gũthoma. Mũno. Kĩroka namba cia magũrũ-inĩ. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1154. Mariko 10 mũhari wa 17. Na hingo oimagaraga erekeire njĩra, mũndũ akĩmũteng'erera akĩmũturĩria ndu, akĩmũria atĩrĩ, mũrutani mwega, nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngagae muoyo wa tene na tene? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ?
Gutire mwega tiga o umwe niwe Ngai. Ona ndaramba gucokeria uhoro wa muoyo. We. Ndabotia ku. Rugama au. Ndabotia ku njita mwega. Riu ni twagicoka muthenya wa muthi. Ngeithia andu aya Ndindangimurie ka metha. Sawa. Ni tondu ndongirora ndandi magithie kama niega. Okay. Metha ayo. Na twi hamwe riu tugithie na mbere. Ndira twaririe riri. He kaundu andu ndigwiciria riria riothe muturire uyu ukoretwo ukiheana uhoro. Bishop mana korwo kuo, apostle mana korwo kuo, anabii magakorwo kuo. He undu utari waingira andu meciria. Na uhoro ucio ni uhoro wigie he ibuku ritagwo ria kuguririo. Na ibuku riu niro ndenda turore. Uhoro wigie ibuku riake ria kuguririo. Na andu ni marioyaga ni igua andu makiuga ati ibuku ni iritu. Na riguoya by the way. Na riguoya ni uka ni njiguaga uguo. Ni niki gitumaga andu moige uguo. Riguoya niki ibuku rina guoya niki niki kiraria kingi kuguririo niki kuguite kuguririo ihana atia tanyita wega kando na Bible tondu kuguririo yanjirie kwandikirwo haria Johana ateirwo tambe tucoke thutha hanini. Thirikari itwathaga umuthi ni thirikari itagwo ya Roma na igathana kuhitukira branches 10 nicio British, Portugal, France, Italian uguo. Ndikana wanyita ithuĩ Kenya twenda British. Na nikio president wa Kenya agithie British kuria Ngeretha akuagwo na bathi akuagwo na matatu. Nake Mũngeretha muthamaki wa Ngeretha athiĩte kuria Rome nake agakorwo agithie na matatu. Agakorwo akarigwo riu wa Kenya abatie guthie naki kuria kuria kuingira maguru na ukarorwo kana ni uria wi munyinyi tutige na hau uguo. Riu ri uthamaki ucio wa Roma niguo utwathaga na Jesu agiuka thi ino. Uthamaki ucio wari kuo ina miaka igukinya 30. Uthamaki wa Roma. Uthamaki wa Roma naguo wari na Herode, Pilatu, andu tacio. Na nyambe njokia haha kiuria kiroragio Jesu ambirwo mutini tambirwo mutharabaini. Koguo we wi kanitha hau ukakiuria mutharaba winaguo ugika atia naguo. Niki ndambirwo mutini ndambirwo mutharabaini ambirwo mutini ni tondu Jesu ambirwo na watho uriku ambirwo na watho wa Roma kana wa Yahudi. Wayahudi ni tondu atiriri mundu gwitwo Pilatu ni ahehereirwo ni mutumia wake kirwo ati ni nyonete kiroto kiuru muno. Riu rekeria mundu uriku Pilatu ni athire agithamba moko na gwithamba gwa moko gwa Pilatu ni kuonania ni ti watho riu wa Pilatu wa muraga no athinjiri Ngai. Ona andu aria matumite grupu iria yathire na Judas kunyita Jesu yatumitwo ni athinjiri Ngai. Koguo makimuraga mamuragaga na watho wa Ngai. Yani ngina mitaratara ya huthikire toru ni mitaratara iria ya kagondu karia na mitaratara ti ya Roma. Mitaratara ni ya Ngai nigetha Jesu akinyanire gutuika igongona. Ndangiathinjirwo ati oguo ati athinjwo uguo gutathurwo tikana gukinywo ni kirori kana guthwo ni mundu na hau gudi. No nginya angiakwirire moko-ini ma athinjiri Ngai nigetha tondu athinjiri Ngai nio marutaga gaturume. Koguo no nginya angiarutirwo gaturume ni athinjiri Ngai. Koguo ndangiekire ati ndangiinterview ati athie guthinjwo na hau uguo ni andu angi. Ni either ni mikora bora ni araini ya athinjiri Ngai no nginya mangiarutire watho akorwo ni ororagwo. Riu ri Jesu athie aruta wira thirikari ya Roma ikuo na arikia na mbata iguru na coka o guoko-ini kuorio kwa Ngai na kugo go ndirauga ati ahurite seti hau ti ahurite guoko-ini kuorio ni guthie athire akioya management yothe
Jesu niwe urutaga wira wothe form ya tene iria yake ya tene uria wothe Ngai endaga urutwo uria wothe Ngai arutaga ni Jesu urutaga kuniguo kuga aikarite guoko-ini kwa Ngai kuo ni right hand man of the most high ni kuga uguo tugacoka tugoka haha uguo agituika omnipresent uguo ni kuga atia handu hothe riria akinyire kurigire agicoka iguru agicokio riri-ini uria ari naguo tene koguo ngina Jesu guku thi no form-ini ya tene hau ni twanyitana riu Jesu ni atigire uhoro akiuga uhunjio thi yothe na uhoro uria Jesu atigire atutigire maundu meri peke yake nigetha ugie muoyo wa tene na tene nigetha ugie muoyo wa tene na tene Jesu agitutigire maundu maigana maundu ma meri nimo mahuthikire ni Saitani ndirauga uguo turongoreri ibuku ria kuguririo Jesu agitiga augire nigetha wone muoyo nigetha ugie na muoyo wa tene na tene no nginya urie mwiri wakwa no nyue thakame yakwa Jesu timukigwa kiuga maundu macio meri thikiriria Jesu akiaria kiuga muoyo wa tene na tene ni kumenya Ngai umwe wa ma na kumenya uria arekirie koguo noga mundu kirimu angeja gu convince ni mundu ati ucio arekirie ni Ngai na urerwo maundu meri urerwo maundu maigana kumenya Ngai umwe wa ma no uria arekirie niguo muoyo wa tene na tene koguo gutiri ndu ngiuka ucio arekirie ati riu ni Ngai ningi ati riu ni ucio warekanirie na nowe wokire ndigana nyita tondu urendeka no menye maundu maigana maundu kumenya Ngai umwe wa mai nikuo kuria mwiri wa muru wa mundu na kunyua thakame yake nikuo kumenya uria arekirie koguo no maundu maigana Isaya agatwira wega Isaya 8:20 akoiga ni watho wa Ngai na uira wake maundu maigana maundu ma meri niki gitumaga matigabuatwo thi tondu maundu mau ni mahuthu muno na ni simple tuone muoyo wa tene na tene na tukorwo twi kindu kimwe ni ngwirite kaingi ngakwira kuhituka kanitha ugithie kanitha ti Ngai tugicoka tugifundithio urimu urimu muru thiini wa ritwa ria Jesu toya na twetekia niguo tuhoya tugifundithio kiundu kiuru na hindi iyo ukiuga thiini wa ritwa ria Jesu toya na twetekia uragweta ritwa ria Jesu ritwa rangi uragweta ritwa kiti ritwa rangi handu uge uria woyaga video ndigara nyita mwoi wa video kana mundu uria wi studio iho itagwo Kate Jijo official ndigara nyita handu riu nirio ritwa riria kwinene no rituhuthagira ritwa rangi ritwa ria rangi handu tuhoe na maundu maria Jesu athanire eguku thi handu tukorwo twigiko-ini kiu Jesu athanire eguku thi Ngai tuhingirie maundu maria turenda umuthi tugwetaga ritwa rangi turahoyana Jesu ritwa riu exactly Jesu na tuthira kumenya atiriri tariu Jesu akiuga njukite na ritwa ria baba no andu he andu mendaga gutaura ati Jesu ona Ngai etagwo Jesu no ni kuga atiriri ndoka ithenya-ini riau ya baba guo niyo meaning no riu twakorwo tumite njira-ini iriku no unyite ndendo unyitire wega haha atiriri ni maundu meri marabatarania nigetha one muoyo riu tume hau Jesu ni uma guku thi atiga maundu macio meri Jesu uma guku thi athie gukiingira riu stories cianagwo ndiciite cia njamba stories cia njamba story citumaga gukorwo kwina maitekio ngiri maitekio ngiri no the nije na Jesu akihoya augire atiri baba ndahoya andu aya matuike kindu kiu kimwe niki giagirie tutuikage kindu kimwe ni tondu atiriri ni haingira kiundu kuingira undu uyu waingira kuma Jesu athie na kwandikwo kwa ibuku ria kuguririo koguo ibuku ria kuguririo riatumwo rita ambulance okay ni kuoneka thina ibuku ria kuguririo unyite urito wario tita mabuku mangi timta mabuku mangi me thiini wa Biblia ibuku ria kuguririo ni special ukira mabuku mothe morathi ne special niki wa mbere muriandikie
haria githama-ini gia Patimo Johana ndari maitho ndari ki maitho arandika naki no eciririe no menye ungirutwo maitho umuthi ndaguri wega ati ungirutwo maitho haha ndungihota kungiuma guku nima tondu na ndui gukiragirirwo ku no mundu ureretwo tari maitho no at least no hamba no hamba ati na ni mathia ona kunene na ru ngirwo hinge maitho uthie ndungihota no Johana ndari maitho Johana ni kurutwo na ni kurutwo arutitwo thutha gukio maguta-ini akaga kuhia aboiragwo na maguta agakuhia akirutwo maitho agithii guteo gathama-ini ga Patimo agithii guteo handu hariku riu ri Johana athii guteo haria niho agwihereirwo ibuku ria kuguririo ibuku ria kuguririo ni anjia kwandika thiini wa ma scrolls koguo na tondu angihotire kwandika ni kuonania ni Ngai we mwenyewe wandikaga itonda rona eni ni uhoti wa Ngai atiro ngikorwo ati ndui ruga ti Ngai guteithie kwandika ati na ni urona aca ndoi kwandika uyu ndoi kiria ndarona no ni oire akiandika akiandika ndumiriri iria iguoyohagia andu reke angikwira umuthi nguhe anja no iguoyohagia andu niki tondu story iria ciokite kuma Jesu athie ni ndakwira niguo ka story cia njamba cia guheria injiri ya Jesu na already injiri yo ni yahimbirio ni andu unyite wega already injiri yo ni erwo andu ni mamitikira koguo guka kumera ningi tiguo ni undu ungi no ndata he kugia ndika nona kiguuririo rakirera kiratumia ikorwo injuru yani already ni mwaheo injiri ni Jesu injiri yo muonio kumiteaniria already muramiteaniria gwatomwo emergency korwo ati aca ithu tithio toroigire uguo ni tondu atiriri hauthirwo ni Saitani nigetha mathukie injiri ya Jesu mokire na ritwa ria Jesu nikio muthi ndera andu ndathomera andu Jesu akiuga ndukahoye magomano-ini ma njira na ndukahoye thunagogi-ini ni Jesu roiga tothoma uguo andu ni mararehe thina makanja kunjira atiriri tukiragwo tuhoye kaingi tukiragwo tuhoye tutegutigithiria ukariwa atiriri kesheni na kuomba ciugo ici kesheni na kuomba ni cia Jesu tondu gukesha ndirakwirire ni guikara hau na no gukesha ka uhingite maitho ko hinguritie ndika ni uguo gukesha ndungiuga keep watch watch ni riri ni guthikiriria na kuona ndika ni uguo ndungi keep watch utari radio ni ungithikiriria niyo listening no TV ni watch tondu uroraga na ugathikiri na ugathikiriria nikio kuroka undu ungi ndirahota gubingwo naguo ni tondu atiriri Jesu athie ni kwagire anja ta igiri ndigana nyita ugakorwo atiriri Jesu ni ekugite u no ni kurahana ta kurenda kwirwo u injiri igatugana atia no nigetha Jesu ethambe moko auge tinie nigetha iguru rithambe moko uriuge ithuĩ tutire hau uhoro uria turamuheire noguo noguo turenda mubuate na okorwo na nigetha mumenye uguo gugitumwo ibuku ria kuguririo nigetha riuke riri andu turi o haria uhoro no uria wakiambiriria ti umure hatiri ungi kuguririo iyo niyo message iria thiini wa kuguririo riu angikorwo message iria ubuataga ungiona mundu urakwazwo ni ibuku ria kuguririo ni uria wehothire mwena uria muru riu agiuka kurutwo njira-ini iyo njuru ni ekuigua hena na mabicano na nikio rakora atiriri kitima tuthoma Biblia imwe no niki mundu ungiekaga undu tofauti na ungi nikio ni uko no he uguruki muhunjia ungi ni uguruki areka biu na ahuthira Biblia imagine eri ukona mundu ucio ai ona mundu uyite mandiko kando ukona mundu ndabati gwika uguo
Gĩkano nyita no nĩ gĩkĩ kĩratũma kũhũthĩ wiki ũguo nĩ tondũ atĩrĩrĩ gatagatĩ ka Jesũ gũthiĩ na kũũrio kwa yandĩkwo nĩ harĩ gathĩna au gatagatĩ na nĩkĩo kũguũrĩrio yandĩkwo kĩa hinya tondũ ndĩnandĩkwo gĩthayũ hau rĩ rĩu twambe tũrore gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Johana atwarwo gĩthima-inĩ ti gĩthima-inĩ gĩthama no gĩthima kana nĩ takĩ gĩthama nĩ ta Kamigingo Island ĩni handũ gatagatĩ ka iria ũndũ ũgũthiĩ ũguo ũngĩthiĩ no ũgũire maĩ-inĩ nĩ hoteirwo na ndarĩ maitho he rwĩmbo ndaigua tũkĩina atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Johana rĩ gĩthama-inĩ gĩthama kĩrĩa kĩa Patimo nĩaiguire mũgambo warĩ na hinya kuma matu-inĩ wamwarĩria something by the mũini ngwĩra atĩ kĩrĩa mũgambo wa Jesũ nĩguo warĩirie Johana rĩrĩa rĩ Patimo something bra rĩu tarora nĩkĩ kĩho thĩinĩ wa kũguũrĩrio ta thomera kũguũrĩrio ĩmwe ta thome ĩmwe haya kũguũrĩrio ĩmwe ũyũ nĩguo ũguũria wa Jesũ Kristo wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua nake akĩũtũma na mũraika wake akĩũmenyithia ndungata yake Johana ũrĩa nake wacokire kumbũra ũhoro ũcio wa Ngai ona ũira wa Jesũ Kristo agĩkiumbũra maũndũ mothe marĩa onire gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũgũthoma ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho amu ihinda nĩ rĩkuhĩhĩirie menyera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho amu ihinda nĩ rĩkuhĩhĩirie mbokinye hau ĩyo nĩ mwandĩki ũrandĩka ũguo akerethera thiĩ kenda nĩyo twanjie Johana haya kenda atĩrĩrĩ niĩ Johana mũrũ wa ithe wanyu na mũgwatanĩri na inyuĩ mĩnyamaro na ũthamaki na ũkirĩrĩria iria ina Jesũ ndakorirwo ndĩ gĩthama kĩrĩa gĩtagwo Patimo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ atakorirwo nĩkĩ ndakorirwo nĩkĩ gĩatũmĩte atwarwo hau atĩrĩrĩ niĩ Johana mũrũ wa ithe wanyu na mũgwatanĩri na inyuĩ mĩnyamaro na ũthamaki na ũkirĩrĩria iria ina Jesũ ndakorirwo ndĩ gĩthama kĩrĩa gĩtagwo Patimo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ ngakũria atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmĩte itwarwo gĩthama-inĩ nĩ ũira wa Jesũ nĩ ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ ngũria atĩrĩrĩ ũira wa Jesũ ti ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro wa Ngai nĩkĩ nĩkĩ arekera tarĩ maũndũ merĩ ndiũĩ kana ndarekera maũndũ merĩ arekera nĩ ũndũ wa Patimo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ maũndũ maigana merĩ ũhoro wa Ngai nĩ wa Ngai ithe na ũhoro wake na ũhoro wa Jesũ ngũria atĩrĩrĩ maũndũ macio aragweta me merĩ kanitha-inĩ makorwo me maigana ndiũĩ ũkoĩ ũndũ ũmwe rĩu Johana abaitaga reke tũcoke harĩa thutha injiri ĩrĩa yokire yatuĩkire ũhoro wa Jesũ wĩna ũira wa Jesũ wĩ muoyo-inĩ ndũrabatara maũndũ kĩ maingĩ ndũrabatara maũndũ mangĩ bata nĩ wĩtĩkie Jesũ ũhoro waku nĩ waiganĩra rĩu rĩ wĩna ũira wa Jesũ nĩ ũkuona mu ĩyo nĩyo injiri ĩrĩa yokire nake Johana nĩ abingaga akauga atĩrĩrĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna watho wa Ngai na ũira wa Jesũ maũndũ maigana merĩ Johana akĩrwo nĩ ũramenya mũno nĩkĩo aratwarwo gĩthama-inĩ gĩa Patimo atarĩ maitho Kai nĩ ũndũ wa gũbaiti amenyire nakĩ gĩthama-inĩ akĩiguire
arakiugo gutho riu ni uri ni uyu ni uri wi maitho ni uramenya ni hana ugo twaritwo hana abu nduratwaro ta ndege ti ndege iragutwara uratwaro kugugu ugekirwo kiugo tugo ko ni ugikirwo kiria gataro-ini ni ukuigua uthio wigwo handu uthi na ni mamenyerete matura mau mothe riu ri mundu uyu arathitirwo maundu meri ndarathitirwo uira wa Jesu na ndarathitirwo watho wa Ngai arathitirwo watho wa Ngai na uira wa Jesu ndera one atiriri kugurire kiria yoka kuga kugurire yoka gutwira atiriri tuikare na watho na uira wa Jesu no indi or no already injiri ni guvumite uira wa Jesu ni tosha tuone muoyo koguo atiriri tuga ati ni kurehe yoka kugurire yoka kuga no nginya tuhingia watho wa Ngai na uira wa Jesu riu nikio na tondu andu already ni meguteta watho kugurire no imakenie asa ndingimakenia na nikio ngina ibuku ria kuguririo ritiendagwo ni Roma na ritithomagwo ngina ni mundu muno ritithomagwo kanitha-ini na ni matitherwo na mundu mwenyewe ri ndariendaga ti andu aingi mendete guthoma tondu irenda ni iracokia uhoro uria wa kiambiriria leka ucokie na hinya muingi ina iracokia na hinya ni gono nyita na nikio kuma hau guo athitirwo kiria kiratuma athitwo arathitirwo gukorwo gutukania reke njuge wega arathitirwo gutukania watho na injiri kiria gitumaga ngina ni mwenyewe umuthi thitwo mundu wothe aiguaga amenete amenaga ni undu wa gutukania watho na injiri kindu kiu ruthuro ruguo kindu kiu menagirwo nikio giatumire Johana atwarwo Patimo kogo mundu ungigua uguo ndiroiga ni uru no ataurire kuguuririo na ucaitani noti uria gubatie uguo roiga direct ndakorirwo ndigithama-ini ndari rajia kuguuririo ndara hau ti kuguurio rauga wanjie gutaura ndakorirwo ndigithama-ini iyo ni story araheana ndigithama-ini kiria gia Patimo ni undu wa uhoro wa Ngai na uira wa Jesu hau ndari arajia kuona ati vision ni kiria giatumite giathia Johana agithi guikio maguta-ini na akirutwo maitho arekwo maundu macio mothe ni undu wa gukorwo ena uhoro wa Ngai na uira wa Jesu maundu meri ni undu wa Johana gutwarithia na mbere injiri iria Jesu atigire ya kuga no nginya urie mwiri niguo uhoro wa Ngai na unywe thakame ni injiri ya Jesu maundu maigana maundu meri injiri yo ikigayanio andu makirwo thikiriria niguo ndakwirire A na B C na D A ni kuga unyite wega A ni kuga andu marumirire watho B ni kuga andu marumirire injiri icio cieri wanyitithania ukona muoyo igana kwa igana ugithondeka caitania githondeka C na D C na D C roiga ufuate injiri na ndugafuate watho D roiga ufuate watho na ndugafuate injiri wow na niyo aramene ya caitani na niyo Baphomet koguo giko ui ora irarugamira maundu maria mothe makihingica no maria caitani arehaga thi we ino tuonaga nginya nyimbo-ini na ki giothe andu makiuga riu ko na niyo nyamu ngina kuru ni aratariria horo wa nyamu ya iyo yonekire yari na he igiri ta cia kagondu no yaragia ta caitani no tu akori yaragia ta caitani ni kuga atiriri he andu moka he ngurubu cioka mwaciroro wai ciari murona maria kai andu cio ni ahonoku no matu akwaria Shetani mbaya sana wa na niyo false prophet yani injiri yaingira uchinia maji yatwika ni ya Ngai no ni yau ni injiri ya caitani iyo yoka kuhurwo ni kuguririo tondu atiri ni ndekura ni C kuguririo yoka kuhura C na D na nikio rauga atiriri tondu ino ni kugania ragayania C na D ni kugania ragayania ici igiri Johana aroka gukwira no A na B si hamwe atiri undu ungi si hamwe na niyo A ni uhoro wa Ngai B ni injiri ya Jesu diga no nyita ni to nyita riu wega kiria riu ri C na D nicio cia tuturia na thina C na D nicio itumite ndugakora muthuri thina uyu wothe withi uretwo ni C na D thibitari cithi ni C na D we no ri tondu ithuĩ twĩ moko-inĩ tutiri moko-inĩ ma kũguũrĩrio
na tugakuga twĩ moko-inĩ ma tutire moko-inĩ ma kũguũrĩrio Jesu na anabii tũtimoĩ tũĩ ũhoro ũrĩa wokire Jesu athiĩ nĩ gwacokire nginya gũkĩandĩkwo maandĩko nĩgetha ũmenye ũguo ndĩroiga ĩ tamba ũrute Hebirania nĩgetha ngiuga Jesu ndoĩkaine ta thomera Hebirania ĩno nĩ Hebirania nĩcigana ĩno ta thomera 6 ĩno ta thomera ĩmwe haya Hebirania 6 hakĩrĩ ũguo rĩ nĩ tũtige gũtindĩrĩra morutani macio ma ũhoro wa Kristo hakĩrĩ ũguo rĩ nĩ tũtige gũtindĩrĩra morutani macio ma ũhoro wa Kristo atĩ tũtige gwĩka atĩa gũtindĩrĩra morutani macio ma ũhoro wa Kristo mambagĩrĩria kũrutanwo na twĩrutanĩrie tũkinyĩre maũndũ marĩa makinyanĩru kũna nĩkĩ ũroiga injiri ĩno ĩ haha ũguo harerwo ĩ harerwo maũndũ marĩa Jesu arutanaga mbere tũtige namo rĩu ka tiguo ũroiga yauga atĩrĩrĩ kana gũthoma gĩthũngũ tũmĩthome na gĩthũngũ tũigue Hebrews gĩtigo Hebrews 6 1 Hebrews 6:1 the Bible says therefore let us leave the elementary teachings about Christ and go on to maturity not laying again the foundation of repentance not laying again the foundation of repentance from acts that led to death and of faith that led to death and of faith from acts that led to death and of faith in God instructions about baptism rĩu gatirĩrĩ na njĩra nguhĩ tũtige kũbundithania ũrutani ũrĩa wa Jesu wa kĩambĩrĩria tũtige kũũtindĩrĩra ũrutani ũcio ũrĩa wĩraga andũ atĩ merire ũrutani ũrĩa wĩraga andũ mabatithio ũrutani ũrĩa wĩraga andũ atĩrĩrĩ tigai na ciĩko ici ndiwananyita tigai na ciĩko ici mũtigakue na tweka ũguo twatigana namo tũmachue tũgimare koguo ũrutani-inĩ wa Jesu ndũrĩ mũgima katiguo au nĩo twachanganyikirwo nani mwene ndĩrauga ĩrauga atĩrĩrĩ tũtige na morutani ma Jesu makĩ matene Jesu agĩthiĩ atigire oiga injiri ĩyo ĩheanwo ĩngĩ kana ĩtwarwo ĩyo atiga na rĩu ĩno rĩu atwari arĩa moka kuga nĩ maratwarayo kana marauga tũtige nayo tũtigane nayo tũkene ĩngĩ rĩu gĩtũmi gĩa kũguũrĩrio nĩguo ngwenda gũkwĩra yoka kuga no ĩrĩa tondũ already nĩ tũhunjĩirio tũkerwo tũrehe ĩngĩ ndiĩ kana twanyitana rĩu already nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ injiri rĩu no twĩne ĩngĩ rĩu kũguũrĩrwo oka kuga aca ti C na D tũroka kuga no A na B forever ndigaranyita ndiĩ ateti arĩa magĩtetaga iki korogoco megũkiuga atĩa na ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio nĩ rĩrĩa rĩa mũico nĩrĩo rĩandĩkĩtwo mũico wa maya mangĩ mothe angĩkorwo nĩrĩo rĩandĩkĩtwo mũico wa maya mangĩ mothe ũrĩa ũratete gũtetaga rĩu ekuga atĩa na kũguũrĩrio wenyewe roiga tũbuate maathani ma Ngai yani nĩgwenda tũthome tathomera kũguũrio 12 12 kũguũrĩrio 12 12 12
kũguũrĩrio 14 12 hau niho harionekaga wĩtĩkĩrĩte hau niho harionekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Maũndũ maigana? Maathani ma Ngai na wĩtĩkio wa Jesũ maũndũ merĩ. Andũ acio nĩ arĩkũ? Andũ acio rĩ Merũ nĩ metwo atĩa? hatirĩ ũndũ metwo. Andũ merũ andũ arĩkũ? Rĩrĩa atĩrĩrĩ ndigũrĩruga andũ arĩkũ? Hau niho harionekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre. Amũre. Andũ arĩa amũre, koguo andũ arĩa amũre nĩ arĩa mekaga atĩa? Nĩ arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai na wĩtĩkio wa Jesũ. Maũndũ maigana? Merĩ. Nĩ ũkorwo wĩna wĩtĩkio wa Jesũ mũtheri? Ndũkinyanĩire. Wĩ mwamũre? Ĩhĩ. Nĩ ũgĩkorwo wĩna maathani matheri? Ndũngĩa mũndũ ndũrĩ mwamũre. Ũrendekana maũndũ maigana? Merĩ. Hau niho mbara yako ĩkoragwo. Tukorwo twina maathani na watho. Maathani, maathani mawatho. Maathani na wĩra wa Jesũ. Tutige gũtengania, tutige kũgayũkania maũndũ ma merĩ. Tukiona nĩ makorwo maũndũ ma merĩ, tuhanaga ta Jesũ tatũmĩtwo nĩ Saitani. Tuhanaga tũratungatĩra Jesũ mũrũ wa Saitani no ti mũrũ wa Ngai. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkorwo athanĩte ũũ atĩ acoke atũme mũriũ auge opposite. Arege ũrĩa kana arege ndangĩrega. Angĩrega no ũkorwo ti wa Ngai. Na tũmenyaga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai kũhĩtũkĩra maathani. Tondũ Jesũ ndanoka arega maathani. Korwo nĩ okire arege maathani angetwĩkire nĩ wa Saitani. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Nikodema arathiĩ ũtukũ akamwĩra nĩ njũĩ ithuĩ nĩ tũmenyete atĩ umĩte kũrĩ Ngai. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũguo wĩkĩte kana ũguo wĩkaga. Rĩu tathoma tonga ibuku rĩngĩ rĩrĩ thoma kũguũrĩrio 17 nĩ cigana ũhingũrĩte? 10. Ĩno rĩ nĩ kũguũrĩrio 18 no 10 yes. Tathoma rĩrĩ kũguũrĩrio 12. 12. Kũguũrĩrio 12 tathoma 17. Haya. Kũguũrĩrio 12 verse number 17. Na ndamathia ĩkĩya kũrakarĩra mũndũ wanja ũcio mũno. Ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara rũrĩa rwatigarĩte. Matigari ma andũ arĩa atheru, andũ arĩa tuge a mwena wa Ngai. Thiĩ na mbere. Arĩa nĩ mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai na magatũũra magwatĩirie ũira wa Jesũ. Maathani ma Ngai na ũira wa Jesũ nĩ ciratigana? Aca. Na itiganaga nĩkĩ? Hau nĩho thĩna ũrĩ. Gũtigithĩko nĩ indo ici igĩrĩ nĩkĩo tũkomaga thibitarĩ. Maathani ma Ngai na ũira wa Jesũ. Gũtigithũkania indo ici igĩrĩ nĩcio itũmaga kũranjirie kuura mbembe ciakinya handũ itangĩkũra. To Ngai akiuga nĩ augĩte atĩrĩrĩ nĩngamuragĩria mbura na tokuria mbura kĩmera kĩayo gĩakinya. Koguo Ngai no aurie mbura no ndaurie kĩmera-inĩ. Ndĩgũtũteithia tondũ yani nĩ ya gũteithia nyamũ no. Tarĩu mbembe iria irakũra thaa ici ũguo no cituĩkire mabebe. No citingĩtuĩka mbembe ũrĩa gũbatiĩ. Ndĩkananyita. Koguo gũgakorwo nĩ gwatangatha ng'aragu. No nĩ ũndũ wa kĩ? Kũgayũkania maũndũ maya maigana. No nyite wega kanitha ĩbĩrĩte. Nyũmba o yothe ĩtanagio na Ngai ĩbĩrĩte nĩ ũndũ wa kũgayũkania maũndũ maya merĩ. Kĩtinyita wega. Kanitha ĩbĩrĩte nĩ ũndũ wa kuoya ũira magatiga maathani. Ũithĩramu ũbĩrĩte, mũthigiti ũbĩrĩte nĩ ũndũ wa kuoya maathani ũgatiga na ũira. Ndĩkananyita. No maũndũ maya merĩ matibatiĩ kũgayũkanio. Nĩgetha mũthigiti gũkorwo kwĩna injiri ĩrĩa ĩhũrĩrĩirio, nĩgetha andũ makorwo mena tũmaathani no matirĩ na ũira, hena injiri ĩrĩa hũrĩrĩrie. Nayo kanitha hena injiri ĩrĩa hũrĩrĩrie nĩgetha andũ maugage nĩ a Jesũ no matirĩ maathani. Ithuĩ tũrĩ a Jesũ tũtirĩ a hĩndĩ ĩyo ya tene. No kũguũrĩrio no igua nĩ ĩrekĩra ũira. Tuoka tathomera 15 2. 15 2
ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki na arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio mena inanda cia Ngai cia mũgeeto na nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai we mwene hinya wothe nĩ manene ma na nĩ makũgegania mĩthiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhooto na no ya ma. Kinya hau haha oĩ hena andũ already nĩ mahotanĩte nĩonire already andũ mahotanĩte mahotanire naki na rwĩmbo rwa Musa na ũira wa Gatũrũme na rwĩmbo rwa na rwĩmbo rwa Gatũrũme rwĩmbo rwa Musa nĩ maathani rwĩmbo rwa Gatũrũme nĩ injiri maũndũ mau nĩ maratigana koguo gĩtũmi gĩa kũguũrĩrio gĩoka kuga maũndũ maya marĩ o hamwe A na B cirĩ o hamwe tũtige na C na D ndigaranyita koguo thĩna ũrĩa wothe njokereria ingĩ thĩna ũrĩa wothe twĩnaguo nĩ gũkorwo tũtigithũkanĩtie A na B tũtigithũkanĩtie maathani na ũira wa Jesũ ũmũthĩ ũyũ ngĩũka kũheana ũhoro ndoka kuga tũbuate maathani na ũira wa Jesũ ũregani tũthikĩrĩrie ũregani ũrĩa ũkaga mwena wa akristo mokaga makoga tũtingĩbuata maathani mwena wa Ithĩramu mokaga makanjĩra ithuĩ tũtingĩtĩkia Jesũ na gĩthemba kĩu atĩ ari nĩ mwana wa Ngai kĩ tĩarĩ kuo koguo gũkaga amwe complete andũ erĩ makagayũkana ta rĩu na ũkĩingĩra roho wa Saitani thĩinĩ wa andũ mũndũ ũngĩrega kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ tiga gũthoma maandĩko wĩna kaũndũ thoma maandĩko na roho wa Ngai ithuĩ twĩta mũndũ thikĩrĩria ithuĩ ta tũtarĩ twĩta andũ tũtingĩhota gwathĩkĩra maathani ma Ngai mũndũ ũcio no ndĩmwĩte ngui nĩkĩ nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ Ngai akĩheana maathani aheaga mũndũ ũcoke rĩu nĩ niĩ batiĩ gũthondeka niĩ nĩ batiĩ kwĩmenyerera njuge tũiguithanie ũkiuga atĩ maathani ndũngĩhota atĩ wĩta mũndũ ndũngĩhota ũkarigwo Ngai aheaga Ngai aheaga mĩtĩ na nũ aneaga mũndũ koguo Ngai nĩ augaga noho nĩoĩ no ũhote Ngai nĩoĩ no ũhote oke agĩkũne koguo tũtingĩiguithania atĩ ũkiuga atĩ wĩta mũndũ aca maũndũ maya mothe Ngai aheanĩte akĩmenyaga nĩ mũndũ ara koguo kĩerethero gĩkĩ gĩkĩroima kũgĩa kuga atĩ ithuĩ twĩta andũ tũtingĩhota ũndũ ũcio nĩguo ũrarema atĩ tũrĩa rĩũmba ihũthũ na rĩu mwene kũtũmba noyo tũhete maathani marĩkũ ndigaranyita rĩu nĩ ũndũ wa injiri ĩrĩa ĩhunjagio na nĩkĩo ndaugaga tũkĩambia haha nawe ndakwĩrire twambe tũmenye Jesũ nũ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ tũkĩmenya wega Jesũ ndaciarirwo nĩ gathirange Jesũ ndaciarirwo nĩ mũndũ ũhutĩtio aciarirwo nĩ thingi mũirĩtu thingi gathirange thingi nĩtagwo gĩkũũ kĩega nĩ thingi aciarirwo nĩ mũirĩtu thingi yani mũndũ ũtarĩ mũhutie nĩwe wakire atĩa nĩkuonania thingi Maria koguo ndarĩ mũndũ Jesũ agĩkorwo ndarĩ na thakame ya mũndũ nĩgetha akinyane gũgĩtuĩka igongona rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo andũ arĩa mahunjagia Jesũ mathiaga kũhunjia Jesũ mũndũ handũ mamũhunjie Jesũ gatũrũ agakĩgĩa thĩna tũcoke haha ũguo koguo kuurĩrio nĩoka kwerethera rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ tondũ no tũkire rĩngĩ ũhoro wa ĩno topic nĩ nene tũke twerethere atĩrĩrĩ rĩu twanjie kũmĩthoma nĩ tũtithomete rĩu tũthome kũgũrĩria ĩmwe igĩrĩ tũrore atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ yamba gũka kuga yone atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa ũraingĩrire Jesũ athiĩ nĩgetha kũgũrio yandĩkwo tũrore kana nĩ ĩraũgweta tondũ thĩna ũcio nĩguo twĩnaguo mũhuko tũkiugaga nĩ Ngai tondũ ĩraũgweta haha rĩu tũthome kũgũrĩrio ĩumbuthure tũtige kũigua nĩ Ngai tũmenye nĩ Saitani
Igana nyita tondu he uhoro woka unyite ndero nyite wega Jesu athi he uhoro woka no andu mauhurira tharuti no wa Ngai na hindi no wao no Saitani riu kuguririo ni raogweta no ni yamba igakuhe kuru ni atiriri uhoro ria Jesu igite tufuate Musa na anabii noguo atiri ungi noguo uhoro ria Jesu augire ati oka yani ndanoka kunina watho noguo na niho augite gutiri watho ungi mweru ugoka ume iguru tiga uria mwaheirwo tene naigua kindu kiu no kio gioka kuhurwo muhuri no ni Jesu riu kindu kiu Jesu auga no kio kuguririo tondu niguo kana ruga ya gukonvince andu twehere uhoro-ini wa Ngai uhoro-ini wa maathani riu kuguri niguo yoka kuga atiriri asa turi o maathani-ini na turi o ira-ini kiu nikio gitumi ya kuguririo gicunje kia mbere nigetha tuke kuguririo gicunje gia keri igana nyita nigetha tuthii uguo tumenyete maundu haha na haria na tuthome kuguririo no yothe gutaririo uguo ratariria ri ndiri ndoya kuguririo na njira iyo ratariria ndimeoga ina ibuku rina guoya muno na ringi nginya ukageria kumithoma ndura understand ni tondu atiriri already ni twekora giterenge-ini ya kuhunjirio maundu matari ma Ngai riu kuguririo yuka kumucokia Ngai tariri itoria ni ngiuka kwanjia kuheana uhoro ni ndiakorire andu mahunjitie ndiakorire andu mahunjitie makagurirwo makari magathii guku magagia misafara angi mena makari na ti mahetia gukora na icio ciothe na ngiuka kwaria ngiuka ta ngiwika ta ndoka gubinga niki tondu ndukite ndina uhoro ria kuguririo yahe Johana aheirwo riu koguo ngiheana uhoro ucio ni ngwika ta ndirabinga o toria kuguririo ihana ni irabinga andu wow ihana kuguririo ni ihana ta irabinga koguo ungithoma kuguririo ni ugikoraga wi mehia-ini na tondu kwenda ukamihinga ukeyumiriria na guku ungi tuturaga ina thayo ati uguo ikaraga bora mwitikitie thiini wa Jesu nimwakwiriirwo tigai na morutani maria ma mbere ma Kristo makwira andu merire tondu ni akwire mutharabai-ini maundu mothe magithia riu ni tumachue tige na macio ma Jesu riu na nikio urakora umuthi ukanitha ni kureta no baba mutheru na Jesu ni aregete kai Jesu ni aregete gwitana baba no riu turetana baba niki ni tondu atiriri ni tutiganite na urutani uria wa mbere wa Kristo ni urutani wa Jesu wa muru wa Ngai wa mbere ni twatiganire naguo riu tubundithanagia tukauga ni kumachua kou ni kumachua gwa Saitani hatiri kumachua kwi hau ni tubuate uhoro uria Jesu ekire atia aheanire guku thi na uhoro ucio niguo injiri turikie na ibuku ria muico niguo andu tunyite wega na 19 kuria na 19 10 kuguririo 19 10 iha na nie ngiguithia thi mbere ya maguru-ini make ndimuthathaie nake akinjira menya wike uguo nie na nie ndi o ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariu a thoguo aria magwatĩirie ũira wa Jesu thathaia Ngai ariwe tondu riri ũira wa Jesu niguo roho wa ũrathi koguo munabii akiratha no ndumwe na Jesu akiaria koguo ni kindu kiu koguo Isaia na Jesu me ndumiriri yao haha ni imwe tukoguo waigua tukiuga uhoro wigie ũira wa Jesu ukamenya ukuite ngina nabii naguo watho ndukiri haria wi kando tondu watho ndubatara gutaurwo maundu macio meri ni mo rabatara gwika wone mwe wa tene na tene na ungigayukania ni wora ungigayukania ni urite Isaia 8:20 ndugathome agikorwo maundu macio meri nduri namo watho na uira nduri no theri uguo niguo yugite tathome na yako ya githungu kwanza Isaia riri 8:20 Isaia ke
Isaia 8:20 nakamwira uthomete mukigie na thayu mugie na ihinda riega tugucemania tukethenderea uhoro wigi ibuku ria kuguririo na ungikorwo wina kiuria urie ucie video yo ona usubscribe gugu gwa Kate tugithii na mbere gutariria uhoro uyu ukorwo kiuria giothe kirio kuria tondu ndagire ni njuragio kiuria na uthie na mbere he mundu araugite ati ngano ende oke guku tutwaranirie tugukorwo tukiria nake na thimu tumenye kana tumenye ni mubango uriku mwega tukorwo tugithie na mbere na tumenye aroka ati riu koguo mugie na thayu tukirikiria ndereti ino yo muthi ya gitumi gia kuguririo na ungikorwo wina kiuria unginjuria direct no nguhe namba ya thimu ni 0705 560 757 udumire message 0705 560 757 na ni ukorwo wikite wega ehe thoma aya Isaiah 8 verse number 20 right to the law and to the testimony if they do not speak according to this word they have no light of dawn. Ni uguo andu mabati gukorwo magithina kinaki utheri andu mabati kutawiria 19 turorekana andu mabati guthii kuri andu ago 19 andu mabati guthii kuri andu ago andu mabati guthii ku hatareketo 18 here am I and the children the Lord has given me we are signs and symbols in Israel from the Lord Almighty who dwells on Mount Zion. When men tell you to consult mediums and spiritists who whisper and mutter, should not a people inquire of their God? Why consult of the dead on behalf of the living? To the law and to the testimony, if they do not speak according to this word, they have no light of dawn. Ona mundu agioka haho aroka kuheana kado na maundu macio maigana Mary kina ki ndari no ru na testimony tie no ndari no theri afati arokua to ni arahingica andu afati guthii na maundu maigana Mary kina ki utheri na uira watho na uira na maundu mo matigage gutigithukanio ru Roma yo thirikari ya Saitani yarahukagira mundu ni undu wa kunjini maundu mariku niki twi save na atomo cio matioragirwo ithuĩ niki twi save tutoragio tukimenya ni twaingirire mwena wao agitondu twaingirire mwena wao akireke tutoragio atugina ni urokora kanitha ni yakorwo na sponsor tumwana araumite Roma kama hey hujie uhoro ucio biũ tumera menyo uri areka ni tundu atiriri already tukitwo kigayoni na me atiriri kuhujia Jesu na nduhujie tani kuhujia B na nduhujie ni ndungimenya kama mundu ucio no ama ndungimenya tondu already injiri ni ya Jesu kuhujia B na nduhujie B mundu ndungimenya yani kuhujia watho na nduhujia injiri mundu ucio ndungimumenya yani gwaria gwake ndungimenya na ungihujia injiri utahujia nduhujia bado ndungimenyeka na nikio rona atiriri andu marauma mundu ni ekumana muno mokaga na B mbuto nene muno gwa Saitani marikuruti ma Saitani ahujio the Saitani marikurutagwo B ndimufundithia andu B no irafundithia andu atia edanai itarakiro kana gukwenda kana niwe gwenda kana gwenda mutumia wako edanai no tarakira edanai ni general ndirakuhe gauge atiriri ti producer uyu witu ati na ni mundu rume ati gukorwo ndi nake nditha yake heana irerwo edana twacoka akiri rauga ti mundu rume one wacoka niwe rakwira atiriri na ti mundu ene na niwe rakugiria mundu rume na mundu rume matikahikanie niwe ina watho ucio no riri twathie B niwe irakwira ndira state nia irauga edana generally na injirio ni hunjithagio igabundithio iroka na ritwa ria Jesu no ni ya Saitani kuma kwa Illuminati kwa mundu akagwa pokea igakorwo pokea utajiri pesa na pokea pesa injirio ni yarathitwo ni Jeremia ikauga atiriri kuri andu aria matendaga kunjigua andu aria mekaga mawaganu andu acio makameraga
gutiri uru kumuko ni wandu marahunjirio no rumo heiria ni ya saitani igana kwa igana no ndungimenya tondu ri na watho na uira ungire na watho na uira gutiri kindu kingi kuhingica ndungithi wirwo ati ruta nguo witikire ukuga ni kwandika ndubati kuruta nguo kwi wi mutumia wene ndubati gwika ona wi una ni ukorwo kiuga ni kwandike na uga ni kwandike kiugo kiu githeri tiga mutumo wa saitani kiahotire saitani we mwenyewe tiga mutumo wake saitani we mwenyewe ahotirwo ni kwandike ni mutumo wake ndo abatie kumuhota thaira ini agikwa saitani we mwenyewe erirwo ni kwandike agithie mutumo wa mwiroreri wa Kijiji Official ino ni topic njega topic nene topic iraturuta maundu maingi muno na nie mwenyewe ndire ndoya kuguririo kana ibuku ria kuguririo ndire ndario na njira iyo na ni ndaririe riu kurimenya ni ndanjirie gutaukwo kuguririo ni atia na nigwenda tuthie nawe tuthi na mbere na series ino nginya tutigirire ni twathoma kana tweruta ibuku ria kuguririo riothe turirikie na bwana Rusho nigetha tukorwo na ugi na umenyo nigetha tucokerere haria twagire ni gucokerera watho-ini na mathani-ini na uira mathani na uira bagira na mathani tondu wamenya mathani niguo menyaga uira niki no ndungiota kumenya uira utoi mathani tondu mathani nimo marakuhe direction uira niki igano anyita ni ndanyita koguo ni ndiretikia ati ni tuguthi na mbere na ku learn topic ino na ni tuguthi na mbere na kumiruta ni topic nyingi thiini wa ibuku ria kuguririo na ngukuhoya uikare o hau tondu ni tuguka na topic ingi na no tuguka ringi na ringi nginya hindi ria turigia na umenyo wa kuigana gucokeria ngatho ni tondu wa guikarania na ithu kuma hindi ria gukiire kana kuma hindi ria twambiririe video ino nginya ihinda riri twoka kumirikiriria na wetikira guikara na ithu wetikira gu share wetikira gu subscribe wetikira ona gu comment ni thengio muno ni gutuika murata witu na we ta subscribe tetikira gutuika murata witu na family ino ya Kijiji Official wetikira gu subscribe na wetikira gu share na nigetha ndumiriri ino ikinyire andu aingi muno ungikorwo wina kiuria giaku wetikira guturia na nigetha na ithwe ni tukuhota gugigucokeria na njira iria ikiagirire murathimo muno ni mwathani onginya hindi ria turiona na video-ini iyo ingi namba yakwa ndiracenjia ni 0722278742 0722278742 nya hindi ria turicemania hindi iyo ingi mwathani aroikarania hamwe na inywe na amuhe thayo shalom